Rĩ muthenya umuthi nĩ wakĩrĩra na gũ celebrate mathaga maitũ. Haha hena njamba ĩgũkorwo ĩgĩtambũra na ena rwĩmbo rwega mũno, rwĩmbo rwahĩmbĩrio makĩria nĩ mbeũ njĩthĩ na makĩria kinya ithuĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ũngĩkorwo ndũmũĩ, nĩkĩo ndakũrehe haha ũkorwo ũkĩmũmenya, ũingĩre YouTube yake na ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ciake. Kwĩrwo atĩa, njamba? Ndĩ mwega mũno, ngwĩhoka ona inyuĩ mũrĩ sawa. Ndwĩ thayũ mũno. Na wa mbere, performance yaku yuma njega mũno na nĩ ũiyũkĩtio nĩ andũ, no probably hena mũndũ ũtarĩ wa kũmenya wega, ndũkĩambe wĩtambũre. Ah, ha marĩtwa njĩtagwo Beseke John na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia Gĩkũyũ cia gũtarana na cia ũndũire witũ. Ta rĩu ngũinaga ũmũthĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Yes. Ndenda ũhutie rwĩmbo rũrũ tondũ nĩ rwĩmbo nani ndaigua nĩ rwega mũno. Ĩĩ. Ah, rwĩmbo rũthiaga ũũ: ngũina ngĩtana ũinũ kũnjĩtĩka ĩ, tondũ mwaikara ihũgoka ĩ, gwathire atĩa mwatiga nyũmba yanyu mũrore kũ ĩ, ngemi ciumaga na mũciĩ twarie ikĩmwe, ndĩ Mũgĩkũyũ na ndiĩtia mũhera ĩ, kana njonoke rĩrĩa niĩ ngwaria Gĩkũyũ, mwarie na thiomi nyingĩ na thaka ĩ, Ũgĩkũyũ nĩ thakame ndwĩthamba ũthire. Ũgĩkũyũ nĩ thakame, ndingĩwĩthamba ũthire. Na kũrĩ andũ maiguaga twauga tũrĩ Agĩkũyũ makarakara mũno, o kinya inini makarakara mũno. Wĩ Mũgĩkũyũ wa kuma kũ? Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, njiarĩtwo kũrĩa Mũrang'a, Kĩharũ, handũ hetagwo Kambĩrwa, ngaciarĩrwo kũu, ngarererwo kũu, ngathoma kũu, ngacoka ngathiĩ Nairobi gũkĩmatha. Ĩni ĩni. Rwĩmbo rũu rwaku nĩ rwega mũno, na thĩinĩ wa ũnyugi waku wa nyĩmbo rĩ, no twende kũmenya for how long na wĩna rwĩmbo rũngĩ kana no icio? Ah, nyĩmbo ndambirie gũtunga tene, he ingĩ nyinĩte no nĩ kũrĩa citathiĩte YouTube, na rũu rwa ndĩ Mũgĩkũyũ nĩruo rwa mbere gwĩkĩra YouTube, no tiguo nĩ rwa mbere ndatungire. Ndatungire nyingĩ, ngĩthiĩ studio ngatigana nacio, no rũrũ rĩ ngĩkĩra YouTube na nĩ ngenetio mũno nĩ ũndũ arĩa andũ marũiyũkĩtie na makarwenda. Ndĩna ingĩ nyingĩ ndagĩka ĩno, ingĩ ciĩ YouTube ndagĩka ĩno na ingĩ cierekeire kũingĩra YouTube in the near future. Warora nyũmba ya Mũmbi tondũ nĩyo ũrainĩra rĩ, nĩ ũrona ta tũrathiĩ wega ithuĩ twĩ nyũmba ya Mũmbi? Ah, Gĩkũyũ reke tuge nĩ twambire kũiga ngo makũmbĩ-inĩ maũndũ-inĩ maingĩ na tũkĩiyũkia maũndũ maya ma technology, na no mega tondũ nĩmo matũkũragia, tondũ no nginya matho-inĩ ũgũthiĩ ũkorane na mũndũ ũngĩ ũtarĩ wa rũrĩrĩ rwitũ, ũtarĩ wa Gĩkũyũ, no no nginya mũrutane wĩra nake. No na tũgĩka maũndũ macio rĩ, no nginya tũririkane atĩrĩrĩ, he harĩa tumĩte, hena harĩa tumĩte, na nĩho ndĩracokia andũ ngamera atĩrĩrĩ, ona ũhana atĩa, ona ũciarĩrwo Nairobi, warie Gĩthũngũ gĩaku, Ũgĩkũyũ nĩ thakame. Ndĩkoraga kaingĩ ũkona ma Gen Z ona matiũĩ Gĩkũyũ, no mũndũ ũcio ithe nĩ Mũgĩkũyũ, nyina nĩ Mũgĩkũyũ. Ũguo ũkarigwo atĩ mũndũ ũyũ wamũria atĩrĩ, we nĩ Mũgĩkũyũ? Akwĩra aca niĩ ona ndirĩ Mũgĩkũyũ tondũ ndiraria ndirahota hata siwezi ndahota kwaria Gĩkũyũ. Rĩu hau nĩho ndĩramera atĩrĩrĩ, Ũgĩkũyũ ti mĩario, Ũgĩkũyũ nĩ thakame. Na maũndũ marĩa okorwo nyina wanyu kana thoguo wanyu he maũndũ mahĩngĩcanĩire harĩa rĩ, ũtangĩmenya nĩkĩ kĩamarĩire rĩ kana nĩkĩ, ũkarĩo nĩ ũndũ ũtekũmenya, na tondũ thakame yaku nĩ ya Ũgĩkũyũ rĩ, ũgekora nduma-inĩ. Ũguo ndĩrakwĩra wĩcarie, onokorwo ndũrahota kwaria Gĩkũyũ rĩ, menya Gĩkũyũ nĩ thakame. Ĩni. Warora generation ĩno Gen Z meyumĩrie mũno, na twĩ harĩa tweragwo atĩ ciana nĩ igoka gũcokia maithe, ũra feel atĩa? Ah, ndĩ mũkenu mũno na event ĩno nĩ ĩmwe ya maũndũ macio ma kuga atĩ ciana nĩ igacokia maithe thĩinĩ wa ũtongoria wao kana ũthamaki wao. Na hĩndĩ ĩrĩa tũgũka tũkanyitana ta Gĩkũyũ rĩ, ona ũtegũka he mũndũ arerehe tu oke tu, ndĩrenda kuona Agĩkũyũ mekaga atĩa, no nĩ Mũgĩkũyũ no ndĩrenda kũmenya mũno, no wathiĩ na mbere na gũka thĩinĩ wa event ta ici rĩ, ũgwĩkora ũingĩrire akĩrĩ guo. Rĩu twĩ gũkũ nĩgetha tũcokie acio na tũhote gũthoma. Ona niĩ ti kũrĩa atĩ njũĩ Gĩkũyũ gĩothe, no ndĩroka ngathoma kaũndũ ngamenya ho ũguo hathiaga ũndũ mũna na ngohĩga. Tũkĩte kũhĩga. Harĩ andũ arĩa me harĩa nini, ũngĩmera atĩa na ũtũhe social media ciaku? Ah, niĩ ingĩra mũndũ Mũgĩkũyũ, event ici tũrathiĩ cia Ũgĩkũyũ, ah, ti ũrĩa andũ magĩcionaga tarĩ no mekũrĩ andũ tene twaigua tweragwo atĩ acio nĩ muma maranyua, icio nĩ megũtuĩka andũ a nĩ magaidi. Aca ti agaidi, niĩ ndirĩ mũgaidi. Arĩa othe manjũĩ tũrutithanĩtie nao wĩra, tũrĩ andũ memenyete. Nĩ kwĩmenya na kũmenya kaũndũ kau watigĩirwo rĩ, tondũ tũkĩrĩ tũgĩkora mathomo ma Gĩthũngũ rĩ, nĩ karĩkũ kaũndũ kau ndatigĩrĩirwo ingĩtigĩra ciana ciakwa? Kau nĩko tũroka tũgathoma. Na ingĩmera atĩrĩrĩ, harĩa hothe ũraigua mũndũ arĩ Gĩkũyũ rĩ, ndũkone tarĩ maũndũ ma thĩna kana kĩ kana kĩ, no ũthome kaũndũ na agũteithie. Yes. Social media ciaku? Social media ciakwa niĩ njĩtagwo Beseke John, na ndiũĩ Beseke, ndera andũ Beseke media nĩ mahĩngĩcaga mũno. Spell, spell. Reke ni spell rĩtwa Beseke. Rĩtwa Beseke nĩ M B E C E K E. Wandĩka rĩu kĩrĩa YouTube, TikTok, nĩ ũkũngora kũu, na no ngene mũno ũngĩ subscribe. Na ũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria nyĩmbo ciakwa cia ũndũire na cia rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, cia mataro na cia ma politics. Nĩ thengiũ mũno, nĩ twakena mũno, na ũthiĩ na mbere na gũkorwo na ũtugi ũtio ũtunge nyĩmbo cingĩtarĩria rũrĩrĩ na makĩria gũcokia rũrĩrĩ rwĩ mũkaro, na makĩria mahinda-inĩ maya tũrathiĩ Gĩkũyũ kĩrahota kĩrainaina rĩ, nyĩmbo ciaku nĩ iramatara makĩria. Na koguo mwĩroreri wa Kikuyu Vibes, ingĩra mwena wa YouTube, tũkorwo tũgĩkwandĩkĩra hau, ũkorwo ũgĩ search na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũ support. Tugaga nĩ mathaga maitũ, koguo tũthiĩ na mbere na wakĩigua kĩrĩra ti kĩũru, kĩrĩra nĩ kĩega. Maũndũ marĩa mũiguaga na kũu nja timo, na nĩkĩo ngwĩraga timu ya Kikuyu Vibes, ũngĩmĩona handũ, ndeto ĩyo tũrakũhe nĩ mĩega, na no twagĩkũrehera mũini mwerũ ũrĩa rĩngĩ ũtarĩ wona thĩinĩ wa channel ĩngĩ, na nĩkĩo twĩ haha tũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra. Kwangĩ twakane Joabu, kinya hĩndĩ ĩngĩ, mwene Nyaga tuko gũkũrathima.